Nigiko kiria githiete na mbere na kuguciriria mawoni ngurani riu mere ya etekia morutani mogomu ma muhunjia maigirira Paul Mackenzie igithie na mbere na guthikorio o gwakia mwena wa Shakahola kaunti-ini ya Kilifi. Muthikafu munene wa kanitha wa Gatoreki diocese-ini ya Nyeri Anthony Muheria riu akorota thirikari kwitukira rugamiriri wa matura riu akiuga hari mundu agondereire wira-ini wake kuona maya mothe makihanika thirikari yari okuo. Chifu aliho, headman kana sabu chifu aliho, mawodi na nyumba 10 ciho, andu a DCI mario kuona ya intelligence mario na andu a matura macio gutire mundu uraririe kana kuga ati hari undu urathiaga na mbere miaka 5 undu uyu ukoretwo ugithie na mbere na ucie mundu urakaire. Ningi Muheria ni agwetete ahunjia amwe ta andu eyendi na matari na thana etikiao riu itanya ria waria gukungia wara etikia makimahuririria morutani mogomie. Ni gukorwo dini yatuikire ta biashara. Dini iri iraheni ati mwahoya ni ukuongererwo mbeca, rehe bahasha ina 10,000 ndahoya cikaingiha. Ngai ti muhuri wa ciama iria cietagwo muraguri. Ngai ti muraguri. Ahunjia no magwetetwo kuhuthira ukia na moritu maria Akenya maragerera tagacira ga guikia ngono etikia ya kuria moacokaga kumagaruruka na kumakundia ndeto njambicure. Tukarita tugatuika irimu tugatongorio gwika ciiko ati ni uguthii kwendia mugunda ukaheana mbia ciaku ati niguo Ngai akurathime. Ngai akurathimaga muigana wa utana wa ngoro no tutiagie ni kuhenererio. Nakuo kaunti-ini ya Embu kanjo ya ahunjia kuma ngwataniro ya kibururi ya makanitha ma kiroho riu ni uritie thirikari kugia na igoti ria mwanya ria riguthukirwo wira wa gutuithania macira ma maundu megie makanitha na morutani maria matagiriire. Guti muvunjia wa guothe kanithari kana nja ya kanitha abatie gwitikirwa kuvunjia ate andikithitie na kiama. Mundu abatie tondo no egwa mwito aumira rucia akinambia kuvunjia ni abatie kwamba gwikara nthi ya kanitha na nigetha kanitha ikorene ya murera kiro nigetha matikaretage urutani uta umuvitanu. Kuringana na muthikafu Harrison King'ang'i kuma kanitha wa CFF igoti riri guteithiriria hanene kurehe wagiriru kanitha-ini otoro igoti ria kathire teithagiriria kuramata ndogamano cia dini ya Gĩithĩramu. Guku ningi ngwataniro no ikinyita mbaru guthuthurio na guthurimwo kwa makanitha mothe. Maundu mengi magirirwe kwa muru wa kanitha na noguo mandiko maratwira kwe andu mangivitania mavitania maundu mau mambe mamurwe kanitha. Nakuo kaunti-ini ya Kirinyaga MCS bunge-ini ya kaunti ino ni mokeriria atungatiri aria makoretwo makihingica rumiriri yao na kumaingiria witikio-ini wa ukombo. Ona kwina Mackenzie maingi Mackenzie to umwe ni tutige kurora ucio wa Mombasa ona goko gwitu ni kuri namo urarora ukona mutumia arathukuma principal wa skuru member of county assembly arikia guthukuma kiria kiothe athukuma miaka 5 akoya gatwara kuri pastor. Tigagai gutengerera kuthie ndini ya mutwe kuria ciumite no ikoro inginya indini cia ngoma na otoguo monjumbe ucio ungi ruci mweci mweru ciuga ngia no ikoro cia ngoma tondu ona Jesu Kristo aturaga guku thi gutukundu erire andu ati maboya ati nginya makue. Hadini ya Kameme TV retora koni Bataru wa Mwangi.